Nĩ aikari a itũũra rĩa Wangwaci gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro arĩa mekinyĩtie kambĩ-inĩ ĩno ya borithi ya Astu kwamũkĩra mahiũ mao merĩga gwĩtharwo namo ciumia 2 hĩtũku nĩ mbatũni ya ekinaĩ. Aikari aya matũtarĩirie ũrĩa mĩitũ ĩyo yetharire na mahiũ matanyihĩire 150 kuria maafitha borithi mahotete kuhithũria nuthu ya namba ĩyo. Mimi nikikuja hapa asubuhi nilikuwa natarajia nipate ng'ombe, nipate mwizi na nipate buduki. Nimepata ng'ombe peke yake. Hii maneno sisi tulikuwa nataka, hata isipokuwa tulikomeshwa tukaambiwa mtalipo nini, tulikuwa nataka kwenda mpaka kwa president. President atuambie sisi ni wa wapi. Anake itore ni mwamatunyire bunduki. Anake ane matuteithagia, anake ane o twahuragira thimu ng'ania ni ciathie tunga mwena ria. Mothiũ ma aikari aya maratucorera mbica ya minyamarĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ mĩitũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte ona ihoya rĩrĩ rĩmwe kũrĩ thirikari. Chukueni hawa vijana hapa, mrudishie bunduki, washikane na hawa vijana hawa. Hii kazi itafanyika na itakwisha. Lakini ikikuwa ate ni wakiiba 100 tunaletewa 30, wakiiba 200 tunaletewa, hiyo kazi hiyo ni biashara itaenea, na hiyo ni biashara mzuri. Na MCA wa wadi ya Olmora George Karuiru nĩorĩtie honge cia ũgitĩri ithundũre njĩra nginyanĩru ya kũhukia ũici wa mahiũ mwena ũyũ, akiuga noyo njĩra njega ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Kwani hao wananchi wako kwa makosa hapa? Mimi nataka kuomba serikali kitu moja. Ikubuke Wangwaci kuna watu, ikubuke Laikipia kuna mwananchi ambaye ako, na ikubuke wakati wanakuja hapa kuzunguka wakiomba kula, hao wananchi ndio watakuta hapa. Munini wa kamishna ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ Hezron Nyamberi augĩte rũhonge rwa wathani rutikũhe mweke aici a mahiũ, akiuga rĩrĩa thikũ ciao 40 igũkinya matikwĩrisha. Na hakuna serikali yoyote ambayo itaruhusu mhalifu kuendelea kutesa wananchi ambao wanafanya maendeleo yao. So give us 1 week, we'll get all the criminals. DCIO will give you the names. Tunataka action. Ona kũrĩ ũguo, aikari aya makinyĩrĩirie kũrutithania wĩra kwa honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ 3 nĩcio Laikipia, Baringo hamwe na West Pokot, na ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩciara matunda mbara-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.